Cia mĩako ta thimiti na cuma nĩ kũhutĩtie rũhonge rwa waki na njĩra nene, gũkũ magana ma andũ arĩa makaga magĩtigwo matarĩ na mawĩra, kuma o aruti a wĩra nginyagia arĩa mendagia indo ta mahiga, mũthanga na kagoto. Othe no gũkaya marakaya makĩũria thirikari kũrora mathogora ma thimiti na cuma nĩguo mawĩra macokererie. Kĩwanja-inĩ gĩkĩ kĩa wendia wa indo cia mĩako mwena wa Rongai, kaunti-inĩ ya Kajiado, gũkoragwo kũrĩ ithũkũmĩro rĩa gĩkundi kĩnene kĩa andũ ethĩ, amwe makĩruta mawĩra ma kũbokora na angĩ kũbokera indo marori-inĩ. No ica ikuhĩ wĩra wao ũkoretwo ũthiĩte thĩ mũno nĩ kwaga agũri. Kora customer nĩ arokaga kũria mũthanga nĩ mbeca cigana, ũkamwĩra hurubaro nĩ ciringi 250, ũkamwĩra nĩ ciringi 300, agakwĩra ĩ thimiti nĩ mbeca cigana, ũkamwĩra nĩ ciringi 800 kana 700. Rĩu ona ekwendaga kũgũra mũthanga ũcio atani 1 kana tani 2 ndangĩgũra, aigua bei ĩrĩa ũramũbangagĩra na aragũraga 530 na 540, ũgakora rĩu wĩra nginya ndũngĩka atĩa, ndũngĩrutĩka. Andũ aingĩ arĩa maratwarithagia mĩako mekorete makĩmĩrũgamia kumana na nditi ya thogora wa igũrũ wa thimiti ona cuma cia mĩako, na macũngĩrĩro arĩa mehokaga mĩako ĩno onao makahũtĩra ho. Nĩ andũ makoragwo matindaga mawĩra na kũrĩa nja, no nĩ ũndũ wa mogarũrũku ma bei ma cia indo ta thimiti na cuma, nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene mũno wa mĩako. Mĩako ĩmwe ĩkarũgama, mĩako ĩrĩa ĩngĩ ĩranjagio ĩgatiga kwanjio nĩ ũndũ wa bei, tondũ arĩa mara aki marathiĩ kũgũra cuma makaigua nĩ yongererekete maita merĩ, arĩa angĩ magathiĩ makaigua thimiti nĩ ĩhaicĩte na ciringi 200. Koguo mĩako mĩingĩ ĩkarũgama, na koguo andũ ta aya mendagia kagoto na mĩthanga makaga kwendia ona hurubaro na ĩmwe. Kama hakuna chuma ama simiti hamwezi jenga. Hapo mbeleni simiti ilikuwa tunapata na 530, chuma tulikuwa tunapata na bei rahisi. Sasa hizi zimepanda na huwezi uza matiri, huwezi uzia mtu matiri kama chuma ziko bei juu. Jua atashindwa na kununua chuma, ashindwa na kununua simiti. Kwa hivyo matiri yetu hatuoni venye inaweza enda. Aingĩ a andũ aya mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ gũkorwo mehokaga mbeca iria mathũkũmaga oro mũthenya kwĩrũgamĩrĩra hamwe na bamĩrĩ ciao, magĩkaĩra thirikari ĩrore thogora wa cuma na thimiti. Mũndũ atarĩ kĩndũ mũhuko ona gwake ndagũthiĩ na thayũ, ona ndangĩinũka tene tondũ hwaĩ-inĩ no arĩũrio, dadi wĩha mũgate, rĩha iria, kĩha kanyamũ ga kũrĩa. Niĩ rĩu gwakwa ndiũĩ kũrĩa irio kĩ, ndirĩ ndĩrendio na ciringi ona 1. Haya, ĩkorwo nĩ marori macio tũitaga mũthanga matirĩ maroka nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa, nĩ ũndũ wa gũita mũthanga. Ũhũthĩri wa macini cia kũruta wĩra wa kũhũra koroga nĩ ũndũ ũngĩ ũikĩtie nja gĩkundi kĩnene kĩa arĩa mathũkũmaga mĩako-inĩ, kuona macini ĩno ndĩrabatara andũ aingĩ ta ũrĩa gũkoragwo rĩrĩa wĩra ũyũ ũrarutwo na moko. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Riboti ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana. Aikari a matũũra marĩa marĩ hakuhĩ na kũu nĩ maroria thirikari ĩrigĩre ndemu ĩno nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino. Ũũ nĩ thutha wa mwanake ũmwe kũgwa ndemu-inĩ ĩno na o ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũihũra na arakua. Kũringana na Jacinta Ng'endo ũrĩa nĩ tatawe wa Nyaga Gĩcaru, mũndũrũme ũrĩa ũrerĩkana arakuire thutha wa kũgwa ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ. Nyaga arathiaga kwa mwarĩ wa nyina hĩndĩ ĩrĩa aratũnganire na mũtino ũyũ. Kũu nĩkuo arathiaga, ngwĩciria arakĩonaga tondũ hau noho mũgũnda ũcio nĩguo warĩ wao, irima rĩu rĩraribũragwo mahiga. Rĩu arakĩonaga njĩra no o ũrĩa ĩgĩtũire noguo arendaga kũringĩra hau athiĩ irũri. Nĩ gĩkuũ gĩtigĩte aikari a gũkũ na guoya, makiuga ndemu ĩno nĩ ũgwati ũrĩ nja na ũrĩa thirikari ĩbatiĩ kũrora ũtanacũngĩrĩria hathara makĩria. Nĩ tũrakorire ciana irathambĩra kũu ndemu-inĩ o mũthenya ũcio wa ira, na nĩcio irahotire gwĩtanĩra ũyũ ũmwe ũratonyire ndemu, na tũkaigua twĩna kĩeha kĩingĩ na tũkoria thirikari ĩtũteithĩrĩrie andũ matũirigĩre ndemu ĩyo na nĩgetha tũgĩe na ũgitĩri mwega. Oho maugĩte ndemu ĩno yaya gũtuĩka gĩtumĩro kĩa imaramari kũrĩa marathingata thirikari ĩhagĩke mĩtaratara yothe ya kũmĩirigĩra na ĩgacĩrithie ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ndemu ĩyo nĩ ĩkũbatara gũkorwo ĩna security tondũ ona andũ angĩ no marutwo kũndũ kũngĩ ona kũnene na moke mateo hau mecimba. Ona ahĩtũkĩri arĩa mangĩũka marigĩtwo nĩ njĩra, tondũ kwĩna njĩra ĩrauma mĩena na mĩena ĩgoka kũrĩkĩrĩra mũico wa ndemu. Mũndũ no aume kũrĩa kuma atekũmenya kwĩ ndemu noke aingĩrĩte kũu. Na korwo nĩ hekĩre rũgiri rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra handũ hau. No rĩu guothe rĩ, nĩwona o kũrĩa njĩra irarĩ nokuo, no tĩri maraigĩrĩra ũguo makoiga nĩ mahinga. Rĩu tũgakĩũria Thirikari ĩre caina ũyũ ũtige wa iriga ndemu ĩno tondũ andũ nĩ megũthirĩra hau. Na kuona barabara cia kũnyitithania matũra maingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ cimeretio nĩ ndemu ĩno, aikari nĩ maroria thirikari ĩmahe barabara nĩguo kũhũthia mĩgendere matũra-inĩ maya. Aikari a Gathanjĩ, a Bucana, a Kĩriko na Gĩtuamba nĩ magĩte njĩra. Na hatirĩ njĩra ĩngĩ rĩu tiga ũthiũrũrũkirio kũrĩa Kĩriko kana ũgere na kũrĩa Kamũhĩndĩ nĩgetha ũgĩthiĩ na kũrĩa Gĩtuamba. Tondũ mwakĩmenya bara ya ĩkonektaga Bucana gũthiĩ Gĩtuamba nĩ yahingirwo na nĩ yoirwo nĩ damu, na nĩtwerĩtwo hĩndĩ ya maũndũ maya mothe mathira ma damu mambia gũtayarĩcio marĩkĩrĩria rĩ, nĩtũgakĩrwo barabara mwena wa rũgongo. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya General Kago Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Nao arutwo 1639 arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa KCPE kaunti-inĩ ya Machakos nĩ mekũrũgamĩrwo gĩthomo gĩa sekondarĩ hatarĩ marĩhi nĩ bengi ya Equity. Arutwo acio arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku megũthiĩ na mbere na kũrĩhĩrwo gĩthomo gĩkĩ kũgerera mũbango wa Wings to Fly ũrĩa wambĩrĩirio nĩ bengi ya Equity mĩaka 12 mĩhĩtũku. Nĩ igongona rĩa 12 rĩa ũheani wa marĩhi ma gĩthomo gĩa sekondarĩ kũrĩ arutwo arĩa moimĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti wa kũmathomithia rĩgĩthaganio nĩ bengi ya Equity. Arutwo 1639 kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Machakos nĩo magunĩkĩte na mũbango wa Wings to Fly. Arutwo 892 marĩ a airĩtu nao anake nĩ 747. The naysayers who say hii familia ya so and so kweli inaweza toka mtu wa maana. Si kweli? There are those who will not believe in your dream. And yesterday we made a commitment to ourselves that when we face this kind of people who don't believe, who don't trust our resolve to make a change, a transformation in our life, we are going to always respond to them and say, we are not job seekers, but we are job creators. Arutwo aya arĩa moigĩte mwĩhoko wao wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo ũrahanĩte ta wa Kundera rĩu moigĩte nĩ mehotorete gũthoma nĩguo gũkanakinyanĩria iroto ciao matukũ-inĩ megũka. Enables the man to explore the world. It is the key to freedom, inheritance to success, a pillar of great nations. Thank you, the Kenyan government and the Equity Group Foundation. Thank you for your consideration. I've overcome discrimination through my education. I shall be still like a mighty lion until I achieve my goals. Ona thengia wa gũkorwo moimĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti, Wings to Fly ĩrĩhagĩra arutwo arĩa mahĩtũkĩte kĩgeranio gĩa KCPE gũkũ arĩa marũgamĩrĩire mũbango ũcio makĩhe mwĩhoko arutwo aya. As we venture into this greatness that God has prepared for us, let us not grumble because of the difficulties that we face. Let us not look back and pity ourselves because of the circumstances of our birth, because were it not for those circumstances of birth and the difficulties that you face today, probably you will not become the great person that you are supposed to be. So difficulties prepare us. I just want to encourage all of us. Walk this journey with boldness. Thutha ũcio arutwo, arutani na arũgamĩrĩri a bengi ya Equity nĩ mahandĩte mĩtĩ 1700 cukuru-inĩ wa sekondarĩ wa anake wa Machakos. I'm inviting all the principals to come, and especially during these rain seasons, to approach the respective branch managers so that they can be given trees to plant, and in the spirit of greening our country. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũheana mbegũ cia mbembe na mboco kũrĩ arĩmi a mĩena itiganĩte ya kaunti ĩyo itemi-inĩ rĩa kuongerera mũigana wa irio iria cirarĩmwo o ũndũ ũmwe na gũthondekera aikari mĩeke ya mawĩra. Gavana wa kaunti ĩno James Nyoro agĩtongoria mĩhang'o ĩno ya kũheana mbegũ ici iria nĩ tani 119 augĩte atĩrĩ nĩ ikinya rĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩtacũkĩtie gũtigĩra aikari nĩ marateithĩka na irio o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ aikari nĩ marĩ na mawĩra ma kũruta nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 kuona aingĩ ao matigirwo matarĩ mawĩra. Itũũra-inĩ rĩa Ngũriba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika taũni kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo gavana wa kaunti ĩyo James Nyoro atongoretie mĩhang'o ya kũheana tani 105 cia mbegũ cia mbembe na tani 14 cia mbegũ cia mboco iria itanyĩtwo kũheanwo wadi-inĩ 60 cia kaunti ĩyo. Wĩna tani icio mwerwo igana rĩa kĩndũ na nĩ ikũheanwo gatagatĩ ka ũmũthĩ na muthenya wa Jumatatu kana muthenya wa Jumaine. Kũringana na Nyoro, itua rĩa kũheana mbegũ ici rĩtacũkĩtio na itemi rĩa kũguna aikari a kaunti ĩyo na makĩria kuona atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ andũ aingĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Leo tumekuja kuanzisha hii mpango wa kupeana mbegu ili watu wetu wapate chakula, kwa sababu tunajua kuko na shida. Nchi imepata shida, bei ya chakula imeenda juu, hata mafuta unaona tuko na shida, tuko na shida hata kwa fertilizer, tuko na shida ya bei ya maisha. Nĩ ũteithio wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ arĩmi a mwena ũcio na makĩria kuona atĩ mbegũ iria iheanĩtwo nĩ cia mwanya amu nĩ irĩ na ũhoti wa kũmera na ihenya na oho nĩ irĩ na ũhoti wa kũhũrana na tũtambi na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Nĩ ndakena mũno nĩ kuona mbembe ici tondũ nĩ irandeithirie kĩmera kĩu kĩngĩ. Rĩrĩa gavana Nyoro atũheire ndahandire ĩka 1.5 na nĩ irahotire kũhe ngũnia 9. Mboco nayo nĩ ĩraumirie mũno ĩretagwo ya kĩbuu na nĩ ĩrandeithirie mũno ndĩrahota gũcokia ciana ciakwa cukuru. Ũguo niĩ ngiuga gavana Nyoro nĩ mĩaka 2 tu no nĩ akoretwo arĩ ũteithio harĩ ithuĩ. Nĩ njega itihana iria tũhandaga tondũ mbembe ici itirĩagwo nĩ tũnyoni, ĩiyũragia nginyagia mũico, ndĩngĩrĩo nĩ kanyoni ona hanini. Niĩ ndĩragethete ngũnia 6.5 na ndĩrahandĩte nuthu ĩka. Mbembe nĩ ininĩte ng'aragu tondũ tene gũkũ andũ matũrĩte amwe anake mathiĩte kũiya andũ magĩcereria kũrĩa, no rĩu gũtirĩ ũici ũkoragwo wĩ mũingĩ wa mbembe nĩ gũkorwo kila mũndũ ena kĩndũ gĩothe gĩa kũrĩa. Nduka-inĩ tũtithiaga mũno tondũ rĩu tũrakorwo na mbembe, tũrathiĩ gũthĩa mboco tũkaruta nyũmba tũkarugĩra ciana citũ. Ũheani wa mbegũ ici oho ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kuongerera mũigana wa irio iria irĩmagwo kaunti-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Third Way Alliance Ekuru Aukot augĩte nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria angĩ arĩa marĩ na mwĩcirĩrie ũmwe nake wa kũnyihĩria Akenya mũrigo. Aukot nĩ gatagatĩ ka arĩa manĩrĩire mĩto ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa o-president. One of the challenges that we are throwing to anybody who is against the current regime is that why can't we unite? The true coalition that we want to form is the coalition of the people of Kenya. And this is what we are going to push for. So expect an announcement from us, because from here, we'll either retreat, come up with a white smoke, I think, biblically speaking, and we'll present to Kenyans one candidate from among this coalition. So expect an announcement from us. But we also want you to interrogate the plans that we will give you. Mimi nimechoka na mwananchi kuteswa, ndio sababu natafuta utu, natafuta maadili, natafuta maendeleo. Na nimekuja hapa kuzungumza na kaka yangu, my younger brother Ekuru, nikisema tunaweza kufanya kazi pamoja. Sio lazima iwe ni yeye, hata yeye anaweza kunisupport, hata madam anaweza kunisupport. Yani badala ya kuskata hizi votes, tumekuja hapa kusema tunaweza kufanya kazi pamoja, kwa sababu sio ni nani aliye kwenye kiti, ni kwamba mwananchi ataishia wapi ikifika Septemba. We are going to work critically because we are in the process of forming the third force. It's not about two. No. Today we are here to declare that we are bringing the third most formidable force in this country. This third most formidable force is committed to totally decapitate corruption to zero levels. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Isiolo Abdi Ibrahim nĩ anĩrĩire gũkahũranĩra gĩturwa gĩa Senate gĩthurano twerekeire. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria a kanjũ ya rũrĩrĩ rwa Somalia, Abdi augĩte atĩ gĩturwa kĩu nĩ ekũhota gũkinyanĩria maũndũ marĩa atangĩrahotire arĩ gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa gavana, ta ũrĩa Maciwandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria ma kanjũ ya rũrĩrĩ rwa Somali, munini wa gavana kaunti-inĩ ya Isiolo Abdi Ibrahim augĩte thutha wa gwĩka mathabu make ũtongoria-inĩ atuĩte itua rĩa gũkabũranĩra gĩturwa kĩa ũseneta. Leo nimejitolea na watu wangu wote hapa wako ili nipiganiane kiti cha seneta ya kaunti ya Isiolo. Akibeana kĩoneki gĩake kũrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa aikari ugĩte rĩu nĩ egũkorwo na gĩkĩro gĩa gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Nimeona mambo mingi ambazo zinaendelea pale Isiolo itaweza kuangaliwa vizuri nikiwa kwa Senate. Rũrĩrĩ rwa Somali kaunti-inĩ ĩno rugĩte nĩ rũkũnyita mũtongoria ũyũ njara nĩguo gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩria kĩoneki gĩake. Na tukiwa na umoja na nini mlango moja hivi na tukiwa tumeshikana mkono namna hii, wazimu yetu na mjinga wetu na ile ambao wamepotea njia, ule ako nje na ndani ya Kenya, yote tukiwa tunaletanisha pamoja, kila kitu yetu itakuwa mzuri. Hatuna ukabila, hatukwagi na ukabila. Mturkana ni wetu, Borana ni wetu, jamii zote sisi ni wetu. Kwa hivyo tushikane tafadhalini kama jamii moja na tupite njia moja. Sisi tu ndio Somali, anatoa yeye lakini anasimamia wananchi ya Kenya ya Isiolo kabila 46. Abdi ũrĩa ũrabũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa PNU agakorwo akĩng'ethanĩra na Seneta Fatuma Dulo, Hussein Roba, Ken Mutuma na Mohamed.